Mubango uyu uria utanyitwo gutwarithio kwa ihinda ria miaka 3 kaunti-ini ya Narok utanyite kuguna andu makiria ma 158,000. Safaricom Foundation na Amref makihuthira shiringi milioni 72.8 mwaka-ini wa mbere. Unyitanĩri ũkĩtarĩre Safaricom Foundation marakũngũĩra miaka 20 na mũbango ũyũ wa Afya Uzazi Salama ũratanya gũthaitĩra atumia ARITU na ciana iria iciaragwo na makĩria maramũrĩka icigo iria irĩ thĩ kĩũkũria na motungata ma ũrigitani marĩ kũraihu ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Foundation Joseph Ogutu aratarĩria. Akina mama wakija kupata kuzaa watoto wako na facilities za kutosha. Kuna services ambazo zitaweza kuwahudumia kwa sababu tunaona wale ambao wanakufa. Mubango uyu utanyite gutigirira andu ni mona motungata makinyaniru ma urigitani na oho kunyihia ikuũ iria ciumanaga na wagi wa motungata ma urigitani icigo iria ire thutha kiuthii wa nambere. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akiaraniria na thirikari yake kunyitanira mubango-ini uyu. 3,000 people have already arrived at the camp and 1,200 have already been examined and they are taken care of. Let me encourage all the residents of Narok to show up and take advantage of the screening services that are being offered here at the medical camp. Munini wa murugamiriri munene wa Amref Gilbert Wangalwa augete ni merutĩire gukuria motungata ma urigitani kuri atumia na ciana na unyitanĩri wao na Safaricom Foundation ni ukuhotithia kiroto giki gukinyanira. Jiunge na wale ambao wako huko ili uweze kupata matibabu ya hali ya juu. Jina lako umeandika, namba yako ya simu umeweka hapo. Madaktari wataweza kukufuatilia waweze kujua kuwa hali yako iko tofauti ama bado. Ihinda-inĩ riu Safaricom M-Pesa Foundation manyitanĩire na Azuri Health na thibitari wa maitho wa Lions Eye Hospital ni maheanire motungata matarĩ marĩhi kuri andu 3,000 kaunti-inĩ ya Narok na arwaru arĩa maheirwo motungata maya ni mekuhota guteithĩrĩrio kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na motaro ma ũgima wa mwĩrĩ. The Safaricom Foundation, the M-Pesa Foundation, the Amref Kenya, Azuri Health and all our healthcare actors. Thank you for choosing to roll out this program in Narok County. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.